Aikari a itura ria Ngoigwa kaunti-ini ya Kiambu ni macamĩtie ũrũrũ wa mbura ĩno thutha wa mĩciĩ yao kũhobanĩrio nĩ kĩguũ kĩa mbura na kũmatiga magĩcaria wĩikaro kuona mĩciĩ yao ndĩngĩikarĩka. Nĩ tũraumia mũno tondũ ciana nĩ ciũkaga haha gũthakĩra ho na ithuĩ ta rĩu niĩ haha nĩ ndĩrahandĩte mboga, rĩu nĩ ũkuona hatirĩ kĩndũ hangĩka atĩ kinya wakumĩra ndirĩ, rĩu tũkĩrĩ na thĩna. Nĩ tũthiĩte wabici kinya kwa mũhecimiwa magatwĩra haha hagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩ nĩ MCA twamũhũrĩra thimũ ndoyaga. Mwena wa Murera Juja kaunti-inĩ oyo ya Kiambu, mbica ĩrĩa ĩratũtũngano ta ĩyo amu nyũmba imwe ciarahĩte maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene. Mbura ĩno nĩ ĩrehete thĩna mũno thĩinĩ wa buroti ĩno na thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tondũ gũkũ nyũmba gwitũ kwĩna maĩ maingĩ mũno maihũrĩte kuo, kwĩna ciana ciĩ kũu, mũndũ arageria gũthiĩ akaremwo ira na ũmũthĩ na iyo. Kaunti-inĩ ya Nakuru itũra-inĩ rĩa Baruti gĩcigo kĩa Nakuru Town West, aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũruta maĩ nyũmba thutha wa iria rĩa Nakuru kuna na gũcũngĩra maĩ kwaraha mĩciĩ-inĩ yao o hamwe na mabarabara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ndũrĩ wonekana mwena ũcio. Tũtirĩ tuona ndeto ta ĩno kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire kũndũ gũkũ, na nĩ ũhoro mũnene na wa magegania tũkorete gũkorwo atĩ iria rĩa Nakuru rĩtarĩ rĩa kinya hau rĩkinyĩte, rĩgoka rĩkoina, rĩgoka nginya kũrĩa tũikaraga rĩgatũthamia. Rĩu rĩerekeire gũtũthamia tondũ nĩ rĩkĩrĩte mĩhaka. Tukirora kaunti-inĩ ya Kilifi, maabitha a mũtharaba mũtune nĩ mambĩtie gũthamia andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũihũro ũrĩa umanĩte na rũĩ rwa Sabaki kuna. Kitu ambacho tumefanya kama shirika la Msalaba Mwekundu na tutashirikiana na county government yote Tana River na Kilifi ni kupreposition non-food items. Na sasa hivi tunavyozungumza tunatayarisha kile chombo chetu cha kusafisha maji kwa sababu flow ya maji itaathirika kwa kiwango fulani. Kwa hiyo tunataka kupreposition zile plant za kuweza kusafisha maji ili waweze kupata maji masafi, wapunguze magonjwa ambayo yatatokana na mvua hii. Kaunti-inĩ ya Tana River hakuhĩ na mũhaka wa Garissa, andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mũihũro nĩ mambĩtie gũthamia indo ciao kuma mĩciĩ-inĩ yao maciroretie nja wa matukano wa barabara-inĩ nene ya Garissa gũthiĩ Nairobi. Watu wamekusanyika kwa barabara na vyombo yao, na sasa hivi mvua inanyesha, na sasa hivi hata hivi tunavyosema watu wako barabarani hawana mahali ya kwenda. Shida hapa, kila mara maji yakiingia mafuriko inaathiri watu, manyumba yanabomoka, mifugo inapotea, pia chakula inaenda, na hata saa hii mashamba imefurika, mahindi yote imepotea. President Uhuru Kenyatta ni arutĩte rĩtana kũrĩ Akenya arĩa maikara kũndũ kũrĩa kũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mũihũro wa mbura, akĩmoria mathame mbere ya mĩciĩ yao ĩhobanĩirio. We on our part have mobilized the deployment of resources including rescue personnel from our various security and humanitarian agencies covering the Kenya Defence Forces, the National Police Service, the Ministry of Special Programs, amongst other agencies, to assist in these affected regions so as to provide emergency response, mitigation, as well as preventative action. Ũthuthuria wa rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ ugĩte mbura nene no ĩgũthiĩ na mbere kuura mĩena-inĩ ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.